mutumia ngirwa yethe muthuri wake ni kuri ari ona ndarabatara gutuika FBI ni oi tondu ni ari kindu gitagwo 6 cents ni aririkanaga to mauna na men are sorry gutumira ito animals but they are animals of habit arume maticenjagia mundurume akoragwo ari uri hana mutumia ngiona ni wacenjia uraingiraga 7:20 7:30 7:45 riu uraingira 8:30 9 10 rucio hari handu urathira ndagukwariria tondu ni anogire yes ni anogire na koguo ri muiritu mutumia muthuri ucio ri ni amenyerere mutumia ndakananoge mutumia anoga ukamucokia ku ndukamuhota kumugata tondu aguthie kundu kungi ateithike na kuria thia guteithika mutumia uyu ti mundu mukigu no uyu mutumia uyu uranoga ri uyu mutumia uranoga ri tu miaka 25 acha ti moiretu ena 40 kana hau uguo koguo aguthie anakera kamwana kari ari nako we umenye ni ndi muci he koguo tiga kuhuraga mathaa maria gatagire gukorwo bakihura Brandon ni makinyererwa Brandon na Benten ni waya ni mutumia uyu ni wothia gwetha kamwana kau na agakuri urenda ki yes ni nyumba urenda kurihirwo tondu ni akinyetie ena indo ciake ena miaka ti wa kugia ciana acha ama de maci mutingi uranwo ku mutingitania na ti mukigu koguo ndagwetha ona ka Brandon ni gakaretha ri ti ka mundu gakigu na akera we ndukagerie kuhuria ni nguhuragira tiwe uhuragira yes ndakubatara ni nguri hari uri ni nguka ni nguka koguo agacoka gwake na agaikara wega ucio niwe oko ni kuri tukwaria horo wa maundu mana kana matano noko ni kuri kindu kiuru mutumia dangerous ni uyu wanoga number 2 tondu ucio agwika maundu maria aguthukia nginya ciana cia andu na ari na gwake anake aria me university ni wo kumaiga na ari na gwake na Brandon wa munogia ni agukwe kiria ugutunyo kiria uraheagwo na ethe kangi o ku university yo tondu ni akinyete ihinda ria kwimenya who she is o uria atarie she is a woman of strength ena hinya na ni agite hinya na ni anogete no tondu ithe wa Kamau ndari undu ari mwika ni ithe wa ciana ciake na ithe wa Kamau me airetu ahiki anyitite muraini o no we tondu ni aremenyerera in quotes na uge wake wa uguo hana wa Brandon ni kau kamwe na karehe thina agetha kangi kau agate riu mutumia uyu nduri ndungikimwira no we ukire riu ambe akurore tondu ni agukuru no menye miaka ti minini koguo ri ni ambe akurore arore kana we serious agigacoka gutuika na ndari undu atoi ni oi kuri uthiaga ni oi mistress waku wa mbere ni oi wa keri ni oi wa gatatu guti undu atoi ndaragia tondu ni akinyire handu ha kunoga she is indifferent ucio mutumia ngai aroteithia rume agikuyu tondu nio makimeciragia murinda ume wakwa ndaragia ni kirimo ni akigire ai nie ndamunengera kira ndiramunengera gicoka njaririe ndu nie ndanginjuria ndagoromoka ni gukira akirire tondu ndakuma mucie na ena bata na mucie ena bata na kiria the status kihiko kimuheaga ndaguthie yes there is a status good to know status ni akenagira horo cio wa kihiko the address iria mugite nake